gwikara ikuheaga namba ya thimu na kuri ungi makora na coke akwire kiria oka nakio nigetha nawe wituike wa kugwatira kindu makiria riu mwakororete kuinikiriria ndukainikiria mwaka utari uregira kanyamu wikorwo na kiuria ukwenda kuonie nguririe ukundumira haha 22488 no wikorwo na kiuria kirito kana kirabatara kahinda kariru ga gutaririo munana ena timu yake a standby ikore kia kiuria giaku no kireko ta gucokeria haha ri akorathi kujibu kuhana atia rucini no atigire gwitwo Sakaja Hano ndeto Sakaja agioka. Karibu sana. Ndio na ndo ajiria atiriri. Ni munana. Na thiku ici andu ni marakenio nginya ni advert yaku. Na taru he advert ndronire elicit a lot of reaction. Ya ino wina mheshimiwa urerira andu horo wa migunda. Creativity yake irathi kia iguru. Asante sana. Koguo we maundu ma marketing ona ni ukimoi. Matigireire uguo. No nginya twakigeria gwitindika. Tukione tugitigire maundu mothe ni magirira. Karibu sana ndio mundu wa kuna ria mbere. Asante sana. Marito makwa ni Benson Munana, CEO kuria kwa Fahari Homes. Na Fahari Homes twi hali handu hetagwo Kamakis Naivas Naivas building. We handu hetagwo Thika Road Kihunguro. Okuingira barabara ya bypass ya guthika Kamakis, wahituka handu hetagwo Green Spot. Ni ukora building hetagwo Kamakis Naivas building. Na ndirikiriga tondu bypass gutiri Naivas yengi no yo emwe. Ukigira building hetagwo Kamakis Naivas building ni gutokora hau third floor office number T7. Oho ni turi na baite ya thimu ria hothu muno ni 0704 000 111 0704 000 111 na makiria amacio Njoroge ni ndakwira mwiroreri ithu twendete kindu gitagwo one on one conversation atukihana namba ya thimu tonda ko invite mwiroreri oke kure gwito office nigetha twaranirie one on one na kiuria giothe ikona kio tukamucokeria hau nigetha tugakorwo twina kamweke kana kahinda ga gukiaraniria na treke Julia atiriri wajira mukoragwo Kamakis Naivas building na banyu ya thimu ni 0704 Kenya ndike 0704 000 111 koguo ingihura na beno niguheo nyamu ndronie he kindu kiretio muno kiretwo ikoro na WhatsApp nigetha agoni pin ngwendaga ya mugunda kana agoni ngwendaga kindu gigwitwo title copy de research na beno na WhatsApp ugigira hau uguo uge utumirwo map utumirwo title deed utumirwo details na beno on WhatsApp na ni active 24/7 ni ukoro gicokerio ona ngihora na beo ito ya 0704 000 111 my colleagues memo no office toro ko gitariria ni ndo wa kiuria giothe mundu ekwe nakio itangihota ko gitariria haha uguo na uko nyita ogani wega na mugutaririe maundu macio mothe megi project ile tuko tukiriria muthenya wa muthe no ngijitikire no tucihutie ringi he mundu enda kuma tuko tukihena project cia kuria mwena wa Kithioko na muthe twina offer tukohena na ngirigana rimwe ria 145,000 tuna mugodo hado wito Makutano na mugodo we about 2.5 kilometers kuma Makutano town tukohera 595 na tuna mugodo wiko ndo wito Juja farm tukohera na thogora wa 499 tacokera wakithioko ni offer ya 145 kondo gwitwo Makutano ni 595 ina no offer nayo iyo ni offer kondo gwitwo Juja farm tukohena na 499 haya riu ri ta ona wakamire tungirite Kithioko tondu ni ndigwiciria ni ruoka guku na tutiari horo wa Kithioko tondu ni watumire tumenye kundu kuu niguo in fact ona Fahari yagire kugenda kibao kinene muno ige welcome to Kithioko wekire kibao kinene muno actually ndĩreciria horo ũcio gũtigĩra nĩ twa kirehe gibao gĩa gũkaribisha andũ kũndũ kũu tondũ ti kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega. How do you feel tondu mwanjiririe kundu na nginya riu na kambuni ringi cia migundo nacio ni cianjitie guthie ku actually na ni njona ni wonete uguo no most training gi congratulate aigithia tondu no matomire tumenye kundu gwitwo Kithioko because by then twendagia matu no to matwara magagituria kana he handu hangi mangiona project affordable project ingimahe the same value na project hado strategic ona ekoni wahituka matu o hanini o kaeria kau around na ruwa gandu matirama kio muno ni distance as long as it could accessible na kondo kora ko value na kondo at least ogekiuga hado ogekora oge access hado accessible that is so
kondu goko ni kondu kwina value Njoroge kukithioka take twanjie kuo ngwenda tambe tuonio video yaku nigetha wambe tutwaririe wambe to walk through the video soke twire niki kingituma wire mundu ona korwo niwe ungenda githioko ni undu wake niwe to walk through the video kithioko town about 45 minutes drive kuma Thika town about 50 minutes hau uguo waima Thika uguthi na barabara ya Thika Garissa highway othie emwe kwa emwe ginya handu gwetwo Kithimani waima Kithimani uigire Matu just about 15 to 20 minutes drive kuma Matu ukuingira town yetagwo Kithioko waima Kithioko hau ni ukora handu hetagwo hena o hau Kithioko town handu hena access point mugunda witu raingirira hau on the right waingira hau on the right we just 100 meters kuma shopping center na turawe ni thogora 145 na mugunda ni Red Swell na niwe kuga ati tuirigite tugathondeka mugunda wega ugekirwo beacon koguo ni mugunda twikite all the necessary value addition tigira mugunda wothe turendia haha ni twikite value addition na wiri toini ria fahari to didio tugakorwo transfer ite mari toini maitu ati ukienda copy ya taito ya mugunda ucio irathoma Fahari Homes koguo guku ni kundu very very accessible kuma muci munene wa Thika tondu kundu ungiikara ukiruta wira guku Thika town no goka daily na considering Thika na tuika city bwana Njoroge ni gukorwo na spillover which adosi mako magetha kuria hihi magikoro magetha kundu affordable handu ngikora uraikara no goka wira rucini no gokorwo gicoka kuo take juri horwa Kithioko ri riera riaku tondu tamakandira cukire kumenya atiri munana andu menda kumenya riera neighborhood atu mundu ngituona gaga tene tatari fata ndu mara tu tunini neighborhood na riera rihana atia riera ni riega goko ni warm ti kundu ati kwina kiheho kirio ngiuga ati no sometimes no kore heho nginya kaigua muceri agiro ni arthritis maundu ta macio guo so this place ni kundu very warm actually I would say the climate yako ko na goko muci munene wa Nairobi ni climate almost the same so it's a warm climate number 2 the neighborhood ko ni ando friendly muno na ngwiciria ona ni okioi tondu tha ici ndio turara msimu acia makioria hihi kohana atia guko gutire mundu ungikuria kiuria kana hihi oikorwo akiuria tikondo volatile that's the word tikondo ungiikara wina haho na wasiwasi ati gwakuhiriria githurano anga ni gwathie ki tikondo kuria wiguaga ati ungigura mugunda ucoke wanjie kuigua guoya ati kwagia githurano ri kwata ukagia nyunu kai anga kai ati niguo koguo guko ni kundu ungioka ugure mugunda waku utari na guoya ona hanini mugunda uyu ati ona watiga hau kana ona wecirie ku develop ono ko develop utari na guoya na hanini na ni kundu ingiuga andu ni welcoming tondu na nini mwenyewe ni interacted na the neighbors kundu ko na agakao nginya mitandao-ini yako na agakio ni andu welcoming na heka ndu kangidiro ni na kaundu social ati kigutia gwa kindu kia mundu tiro tigaga ithano ria kunjo gakora ati mundu ni aroire asa kuringana ore makorete ko uri ni hinya kore mundu na ake interfere na indo ciaku kana ona hihi ukore ringi tari ukoraga ni wairiga mugunda gakora ringi ni wiro thege gate ni thire aca ukoraga na gutire mundu kona shughuli na indo ciaku koguo ni kundu kwega ingira muigithia kana mwiroreri muthenya wa mothe guko ni kundu ungi choose guka wigithie na kundu affordable takwa tukihana thogora wa 145,000 brought ya 50 by 100 ucio ni mundu ina cash ni mundu ina cash na tugakorwo tukimatwara site visit muthenya wa rucio thaa ithatu cia rucini na tutiramarihia onaki tugakorwo tukimatwara mwena wa Kithioko na mundu renda guthie no watuhure namba itu ya thimu ya 0704 000 111 namba micokere kahora 0704 000 111 ndio tabeti kare Kithioko hani tondu no njuno tulicoka kuwe tukiriria Kithioko ri tiri waku hana atia Ili amenyaga nginya kindu ta tiri kindu kirarorwo very very important soil profile ni very very important yes na tiri wako ni very fertile muno ni red soil okay gatiri kare igwa kare gatune wetawo getune neguo cio ni tiri very fertile ni kundu ngikorwo okay develop wa mbere no wake muci waku wa keri no ukorwo kiga mahiu maku wige ngorwe ciaku wige mburi ciaku wige ngoko ciaku kou na no ukorwo bado bwana Njoroge no urarima kou na ndirerirwa atiriri ndegwa mundu ngiakenjira atiriri irio ngoko cia Kenya njini ireka wega muno na ngoko in general ona actually ri
I would say maybe 60% ya ngũkũ iria tũrĩa cia kienyeji ona citĩtwo gũkũ thoko na kũrĩa kũngĩ ciuma kũ na ngũciria nĩ wona theka matatũ cigĩrĩirwo gũkũ kũrĩa igũrũ na ngĩrwo tondũ gũtirĩ mĩtĩ mĩingĩ rĩ gũtirĩ marwĩgĩ no ũrĩa tũkoraga atĩ rwĩgĩ rũkire kũrĩa ngũkũ acha nĩ ũgũikara mũno gĩka ngũkũ ciaku gĩgwa atĩ nĩ ihutĩtio atĩ anga nĩ ikĩihũ kana rwĩgĩ. I am telling you 60% ya ngũkũ iria cia kienyeji nyingĩ tũrĩaga ciumaga mwena ũcio na actually kũrĩa andũ makomacializĩte ũhoro ũcio wa ũrĩithia wa ngũkũ cia kienyeji ũgakora waingĩra kũndũ wakora mũndũ na ngũkũ ta 200 cia kienyeji so gũkũ nĩ kũndũ ũngĩũka na wĩigithie mahiũ maku wĩigithie ngũkũ ciaku wĩigithie mbũri ciaku ona mbũri nĩ ireka wega mũno tondũ roka kwenda andũ mareka kĩndũ kĩretwo feed rotting ũkagaciga kũu ũguo agaciheaga irio itarĩ na movement ũkora ng'ombe ĩyo nĩ yongerera kilo na rĩti nene mũno then igakorwo ikirehwo na gũkũ cia gũthĩnjwo na no amenya ũrĩa kwĩna ũrugarĩ mahiũ anga mahiũ matiendete heho aca nĩ ciendaga handũ karĩera gekega karĩera very warm so gũkũ mwena wa Kithioko nĩ kũndũ tũragũtwara kũndũ gũkorwo ũkũrire izi mbeca ciaku na ũngĩrikana last time ndakwĩraga atĩ ithuĩ nĩ twendaga gũkorwo tũgĩtarĩria mwĩroreri kana mwĩigithia atĩrĩrĩ other than gũkorwo ũkĩgũra mũgũnda wige atĩ ũkendia nĩgetha wone baida nĩ tũkũheaga even njĩra iria bado ũgĩkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũyũ wĩigithie na ũkore nĩ wakorwo ũkĩona mbia ona ũtarendia mũgũnda ũyũ yani you are getting benefits while you still have this property atĩ no ũgũre mũgũnda ũyũ mũthenya wa mũthenya na ũkore mbeca iria ũrona na mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wakorwo ũkĩrĩha mbeca iria wagũrire mũgũnda ũyũ tondũ ũgĩkĩrĩithia ngũkũ ciaku Njoroge wendie matumbĩ wendie ngũkũ ici rĩ na wendie mbũri rĩ ngiri ici 145 ũkorona no you realized your money koguo nĩ mũgũnda ũkorwo wĩ profit koguo nĩkĩo wanjĩrĩga ndarikana hĩndĩ ĩngĩ ũkĩnjĩra ũhoro wa value andũ mati understand kiugo value ũramenya atĩa value nĩ tatia ni according to me the definition ya value rĩ value ni so many factors value to korora atĩ thitima na maĩ hau ito no ikore mũgũnda tĩri naguo tĩri favorable no hena thitima ukore naguo ningi gũtirĩ neighbors nĩ gĩthaka-inĩ so value roka na a combination of factors tukarora wa mbere kwĩna neighbors ti gĩthaka ti werũ-inĩ haya number 2 tukarora kũndũ gũkũ rĩ tĩri ũhana atĩa number 3 tukarora atĩrĩrĩ is it nĩ kũndũ habitable nĩ kũndũ ũngĩkorwo hihi ũgĩka ũrĩmi waku nĩ kũndũ ũngĩkorwo ũkĩiga rĩngĩ rĩngĩ kũiga mahiũ maku okay number 4 tukarora nĩ handũ ũngĩaka we wikare kwĩna maĩ kwĩna thitima barabara cia gũkũ rĩ ihana atĩa koguo tarĩu ndiragũra mũgũnda ũcio wa 50 by 100 ajira ni 145 mũgũnda ũcio we wika rĩ ũkĩwoya gĩthogora rĩ nĩ ciringi 145 no ũkĩoya gĩ value rĩ nĩ gũndũ ũngĩkũhe nginya milioni 1 mwaka ona no exactly that is now what you talking about the value. You understand kigo value ramina. You ndona no kari yao. Ate njigia atiriri ndagura ciringi 145. Niguo. Noguo price value yayo tondu no nginya tuhe kindu monetary value. Very true. Taru kare mwaka no ukahe value ya ciringi 20. No gacaine cheki ya million ya billion. Very true. So koguo mugodo no ukorwo wi wa 145 ya 50 by 100 no mugodo cio no uhe million imwe within a year gikorwo ni kuhanda kana njiga indo iria ingĩhũthĩra value yaguo wega. Ona tari kwa muhano ri turete mahinda ma December ya mabura actually right now we are in quarter 4. Ni officially this week. Yes. So now don't be ru dalili cia kuhinga mwaka. So nĩ gũkorwo na ta demand ya handũ mũrarĩ agabũri thigũkũ ũguo mũndũ igĩte tũbũri o gabũri gagũtigĩra ũkoe nĩ tũbũri twaku ta 50 rĩ uamue nĩ dispose tũbũri na twaku 40 rĩ na o gabũri gagũtigĩrie tuge ona ngiri ta 4 rĩ kana ngiri ta 5 rĩ mwana magana merĩ ma 40 ũkorwo already mũgũnda waku rĩ you have realized your money. That's the value we are talking about. Apart from ona gũikara na maũndũ marĩa mangĩ yakorwo combination yani combination ya maũndũ maingĩ makuanĩte gũtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũyũ wagũra rĩ nĩ wakorwo ũgĩteithĩka. Haya nitume Gĩthioko wajira Gĩthioko rĩu ũcio nĩ 145 cash 145 brought ya 50 by 100 mũrutani nacio the hell ndwangĩkwo mũrutani nacio ciothe rĩ one of another principle itũ nĩ kĩndũ twĩtaga flexibility. Oĩkorwo na mbeca ciothe no ũke na deposit icio ingĩ tũkũhe kahinda ũrĩhage o kahora gũtirĩ mũndũ tendaga gũtigana thutha nakĩo ngũria atĩrĩ Bwana Njoroge angĩkorwo nĩ ũrenda gũka gwitũ ofici tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo open door policy nĩgetha ũke tũikare thĩ twaranĩrie ndĩkĩaria ngwĩre atĩrĩrĩ ndikaire exactly ũnjĩre atĩrĩrĩ ndĩna mbeca fulani na ngwenda kũrĩha ũũ twambĩrĩrie namba itũ ya thimũ nĩ 0704 000
111 0704 000 kwe mundu ukenda tuthie site visit muthenya wa rucio na tutirarihia ona ndururu ni free of charge hinde ngo Kenya hano wajiria atiriri mukoragwo na product kuringana na uhoti tondu wendi guti mundu tarida kugira mugunda kuringana na uhoti wa mundu niki kingi wina kio ni kwa 145 guko kungi wina kwa kwina bei tofauti ogirikana last time ndakwirite thina na mugunda kundu gwitwo mwena wa makutano na umuthi twina mugunda mwena wa makutano kugo ni project ijeru na ni project ithaka muno na in fact on the 2.5 kilometers kuma hado hetagwo Makutano shopping center hau Makutano town 2.5 kilometers na turaoheana na thogora wa 595 o waima hau Makutano town video ne ukora yakirwo hau Makutano katona tuone video ya Makutano ma Mwea waima theko thie keno ndukaigire na Muranga thie na Makoyo ringaro ro Sagana katoni ro tutware na bisha riwa ringaro ro Sagana ri ukaginya hahe muthiruruko uyu wahituka muthiruruko uyu ha Makutano town ri iyo ni thoko nene ro na mabati macio ma blue mani Makutano ma Mwea hau highway nino ya Meru Nairobi highway ri uraigira hau on your right kwa kinya VI na kou acha ni kuma Makutano kilomita oima hau uhituke fetro ya Rubis igira on your right uguthie nginya mugunda-ini witu na rona ri tuirigite tuyekira nginya gate mugunda turendia thogora wa 595 brought ya 50 by 100 muroda guthi mugunda uyu tuthia site visit o muthenya na nona neighborhood ko ure huona neighborhood ni andu ma developete magaka micii mega kwina mai makiti no mahituka hau gate-ini thitima kiki hau gate-ini no wona ni haria kiri so mugunda uyu turendia thogora wa 595 brought ya 50 by 100 reke julia kiuria guku ri ithe hathite andu mundu angikiuma basi na agakaira Nairobi comfortably very comfortable kuma haha guthie mwena wa Makutano ri gwiciria we in about 45-50 minutes gukorwo wi mugunda kwaja kumarira barabara ya gitwikire duo na thaisi bara yo ne duo carriage no ngithirore development ira si developed to kundu kou thaisi ri there are constructions nyingi ra come up wataru ungithia hau mugunda-ini na nirazete migunda imeingira twendetie gukumena wa Makutano ri ndigwicire he mugunda ono mutari na development irathi na mbere haya people are developing nikigika na mugunda uyu na atingika wa mbere mugunda no ugure na wake muci waku wa guikara correct aiko he mundu ringi hihi marendirie kamugunda handu me family na enda handu guka aikare kivia ke korona kamugunda gake riu agi na independence kamugunda kana kamugunda kega muno no uke onyite tofuruti yaku toto twiri broti steli ni mutune ni very fertile ko ni kundu ngioka bado ona gukurithie mahiu maku no ige ngoko ciaku guku no ige ngurwe ciaku no ige mburi ciaku no ige ng'ombe ciaku na ng'ombe cia iria guku tondu ni kundu ingiuga habitable na kundu ngihota guikara no waka mucie wa Nairobi o muthenya niguo reke julie kiuria goko mwena ucio ri wajira tiri ni wa ready na riera tiri ria riragwo ria hehoi aca goko riera ingiuga ni riera warm na ni kundu ingiuga ni kundu ingiuga urban agricultural kundu ni ta Kiambu ni kundu ngithamiria muciari ime kundu kwina heho ta Nyandarua kare actually we have seen that ta mugunda witu wa phase 2 ndonire andu mathamiria ciari andu iganona so goko ni kundu ungiruta muciari no murehe goko na akorwo agikara kundu ataragio ni kindu gigwitwo heho na akorwo ringi ni wararithia tumahiu twake hau na tugombe twake na tugoko twake na tunyanya twake hau uguo because teri wa goko ni teri muthaka muno na ni kundu kwina nginya miti kwina karuhuo kega ga tumiti kuu uguo hende wanje ndaigua horo wa Makutano ri njoke tweka research yakwa ndeka research yakwa ndirona atiriri ona muthanga nduma kuraihu muno umaga na hau roi rwa Sagana kuria mwena wa Kabiti ati koguo ruko na miakire mundu agiaka kuu ri mwako wina raithi goko miakire actually mahiga maraki mahanda ruo reke njike mathabu koguo ndina 695 595 ri koguo ndina kindu ta 1.2 kana 1.5 ri nikugura na njake ni ukugura na develop na jikarage na ile amini atire ngoro na hakwa hawi kara handu uturangianaga na rent na landlord ri ndina kindu 1.5 million ri gesiria ndino nginya tugacanura mundu no nginya koguo ndina kitokira haha uguo koguo ndina 1.5 ri niga ni ngure kia giki ndagura kia giki ri ndigi yake na nyanjie guikara very true na ni kundu ingiuma na njuke Nairobi wira actually thaisi turari nawe ri mundu ngenda guthi site visit thaisi no ahure namba ya 0704 000 111 au gerenda gutwara Makutano thaisi it's a few minutes guthie bwana Njoroge ni hakuhe muno ati ona ngioka ha mitambo-ini ko ni kuo ngumaga ri ingiuma na njuke ro haha
na njoke ndona nä ndathikärä rio kä ndarä ria gä 2.5 kilometers kuma må thunguko rä arä then nä handå hakuhä må no na nginya na red flag ĩrĩa ikuo nĩ atĩrĩrĩ ũngĩona kũndũ na mĩgũnda ĩrambia kũgĩa na challenge kuona ũgakora mĩgũnda ĩtarĩ mĩtinangie kũmĩona gũkũ mwena wa makutano it has become a challenge and I know most people no makwĩre ũguo so nĩ kũndũ kwĩna demand na nĩ kũndũ kũra appreciate na gĩkĩro kĩnene na considering bara ĩno ya Keno Marua Road nĩ atuĩkire dual carriage nĩ yanyihirie nginya ndagĩka cia kuma rĩngĩ kũndũ ta Thĩka gũthiĩ makutano tondũ rĩu thaa ici mũhatĩkano wa ngari nĩ wanyihanyihire so it is very easier gũkorwo ũgĩthiĩ gũkũ mwena wa makutano na tugakorwo tũkĩheana Brotis na 595 of which I am sure in a short period of time Brotis tũkorwo tũkĩrĩ ũhoro wa 1 point and actually nĩ wathiĩ gũkora no harĩa tũrageria kwĩhinyanĩrĩria tũkĩone atĩrĩrĩ mũigithia nĩ twakorwo tũgĩtwara nake haha kwa haha nĩ twatigire atĩrĩrĩ nĩ akorwo akĩgwatĩra Broti yake na njeri na ndore me diaspora matongoretio nĩ he mũthiro njeri ngũgeithie mũno nĩ akwĩroragĩra mũno tego Mr Godfrey Kabiro kũrĩa US ndĩmere atĩrĩrĩ ona wĩ diaspora no ũkorwo ũkĩgwatĩra mũgũnda ũyũ namba itũ ya 0704 00011 ĩna WhatsApp kĩrĩa ũgwĩka ũgũtũhe proxy tũthiĩ nake one mũgũnda ũyũ ũrĩa wikaire ona mũgũnda ũyũ ũrĩa wikaire bwana Njoroge rĩ akũhe feedback na akũhe ona mbica cia harĩa tuma kana nĩho tũreka atĩa tũrakwenderia twaranĩrie tũgĩe na an engagement na tũbuate mĩtaratara yothe ya ũgũri nĩ tũtigire nĩ twakũhe title deed yaku koguo ndoka rĩ bado to kũnyenderia nĩ mũnyonithagia ũrĩa nginya ngatigĩra ndegera na title no nginya tũgũtware mũtaratara ũcio tondũ ithuĩ kĩndũ twĩkĩrĩire mũno Njoroge nĩ gũtigĩra twakwenderia Broti nĩ wakorwo ũkĩgwatĩra title deed yaku ũhoro wa certificate ucio ithuĩ tũtindira naguo tũtigagĩra atĩ nĩ wegwatĩra title deed yaku na tũgakwĩra thiĩ wĩke verification na nĩ njũĩ ndĩrenda twambĩrĩrie Juja Farm no tanathi Juja Farm rĩ tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ aya tondũ nĩwe ũthiaga nao mũgũnda ndĩracokire kwĩrwo atĩ we nĩwe wĩkuagĩra andũ aku nĩwe ũthiaga nao nĩguo nĩkĩ marakwĩra what are they looking for wa mbere mũigithia nĩ arakorwo akĩrora atĩrĩrĩ handũ wa mbere angĩkorwo akĩigithia onokorwo ndaraka nĩ kũra appreciate atĩ nĩ gũkorwo akĩria izi mbeca ciake na kĩndũ gĩgwĩtwo at a better rate tondũ ciringi nĩwe mũhuko ndĩigĩkaga na ciringi mũhuko ĩkũragia atĩrĩrĩ ũrenda atĩa na niĩ ndĩmwethie ndagakanyamũ karenda mbia ndĩmwethieri na yohorwo ĩmwe tarĩ ĩkoima milioni ĩmwe kana ngiri igana waruta ciringi ĩmwe nĩ ũguo ona ũmũthĩ bwana Njoroge ũngĩendia ngari ĩrĩa yaku hwainĩ ũkĩinũka no ũkorwo ũkunyĩte kĩndũ ciringi ndĩigĩkaga tigwĩcokeria ngari number 2 maretha kĩndũ gĩtagwo independence ũkorwo wĩna kanyamũ gaku mũtaroranie kĩũria na mũndũ kanyamũ no ũngĩorenda gũkendia kana ũrenda gũkahũthĩra na njĩra ĩrĩkũ gũtirĩ na atĩ restriction atĩ no ndiũĩ warĩithia ngũrũwe ngaweka atĩ nĩ gaku na gũtirĩ mũndũ mũkũrania hakĩna kĩũria number 3 rĩ andũ maretha ningĩ kũndũ mangĩceto kora rĩngĩ he mũndũ nĩ arĩhire rent nĩretha kĩndũ affordable handũ angĩũka ake mũciĩ wake na aceto family yake so there are so much things maragietha no tũmathikagĩrĩra tũgakĩaranĩria na ithuĩ tũgagitigĩra atĩ nĩ tuoya all these concerns twacirĩhe hamwe bwana Njoroge na twatigĩra atĩ mũgũnda wothe tũrarehe haha ũguo rĩ tũrarehe mũgũnda ũrahe mũigithia value ĩrĩa arakorwo agĩetha haya reke tũthiĩ Juja Farm Juja Farm nakuo Juja Farm twĩ gũkũ Juja Farm athi na twĩna Broti ready na thogora wa 499 na ici nĩ Broti onacio nĩ tũirigĩte na ikĩngĩ cia concrete na tũgathondeka wega na tũgatema barabara tũkacigrade wega na tũracinda thogora wa 499 ci kũndũ gwĩtagwo Juja Farm athi harĩa mũkoyo-inĩ na certificate ya gũkũ nĩ o mũthenya kũ tũtirĩ na video na tũgũcoka ya gĩthioko tũambĩrĩrie Juja Farm Juja Farm nĩ Broti tũraciendia na thogora wa 499 nĩ Juja Farm hatondũ ndĩngĩ nĩ njiguaga makiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkwĩtũka master nĩ ũgũthiĩ mũno Juja Farm ũgũthiĩ ũkinye Juja Farm Center ũkinye Juja Farm Center rĩ ũgũthiĩ ũhĩtũke athi harĩa Juja Farm athi handũ hetagwo mũkoyo-inĩ hau nĩho mũgũnda witũ ũrĩ na mũgũnda witũ nĩ tĩri mũtune tũkagrade barabara tũkairiga na ikĩngĩ cia concrete wega na kwĩna neighbors gũkũ nĩ kũndũ kũrathio mũno nĩ kũndũ kũrathio mũno actually mũgũnda ũyũ rĩ ĩrarĩ extension ya mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo wa phase 2 mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda tũrongereirwo hau iriganĩti ona wathiĩ gũkora mũgũnda ũrĩa twarĩkirie kwendia wĩ hau ũrakĩra barabara ũgakorwo wĩ ingĩ witũ wĩ hau ũguo
he kindu ria kujuja niki kiratuma kwendwo muno tondu ndenda ndugithio wa mbere barabara ya kuma haria Juja Farm ya kuma Juja guthi Juja Farm ni yekirirwo rami riu kuma haha Juja Farm guthii kunyita kundu gwitwo Thika Garissa barabara iyo ni irekirwo rami na as we speak na tukora tugithina o site they can confirm ati barabara iyo contractor SIT na bita ukinya handu hetagwo Mumba so soon ne ukora ikinya kundu gwitwo Athi Shopping Center na ria ndari kundira igwire actually marenda kwambiriria riu kuma Athi mambatite macemanie taru mugundo ucio ngitia barabara ngikira wira miri mugundo wa 499 urona tonge coka thogora wigana atia tugeta to 3 months about a million kugikura mugundo uyu thaici wa 499 kwi October 3rd kindo December barabara ngiko irikite igekirwo rami ati ngari ni irakinya haria Juja Farm haria Athi tondu hau niho iramba gukinya yakinya hau Athi brought ukotukiria about range ya a million plus thank you muno soke githioko tondu ni munana uikaine na githioko in fact yake ngwire no na githioko fahari niwe watumire tumenye ni ndagiragia kwiruria githioko ni kuna niki ona actually andu ingi magwita ngimati hota kweta ritwa githioko muga githioka kithie uguo na ingire mahura akoriria kithioko ino niko ni tutware na mbica wai maha kithioko town mugunda witu uraingira hau handu hetagwo Cess Point niho hari hau rona ngari iyo Houses Point waingira na barabara iyo shopping center ria gukora mugunda witu wi kuma shopping center nduri haraihu we on the left na nduri kiriga tondu no ntoirigite migunda itu yothe toiriga na rangi ucio wa blue na green ndiri kiriga neo corporate colors ya fahari twi marangi matatu twi blue green na white mugunda ucio nona neighbors nona ni handu developed wega fiui kwina neighbors makete micii twega magaithondeka kamucii kega kwina mai thitima irio kou na mugunda nduri haraihu na main road we about 100 meters kuma hau main road ini na turadia na thogora wa 145,000 na site visit ni free of charge tirarihio na kimbo na Njoroge na tugakorwo tugithie ku muthenya wa ruciu na murenda guthie tuhuria namba thimo 0704 000 111 0704 000 111 na tutirarihia ona ki na ungikorwo wi hau raturora ni urenda gukorwo ugika booking ya mugunda no witie mafu utumirwo na njira ya WhatsApp na mbio ndiraheana 0704 000 111 ina WhatsApp no witie documents cia mugunda uyu no korwo ugiikirio no witie nginya pini no korwo nginya ugitumirwo tariu he mundu wanjiririe January ya ni ngugura niguo igihituka ritu October actually mwaka ni guthira wathira tu quarter 4 na quarter 4 igithira iguthira o tari itherũ na mundu wa biri na kiroto giake gia kuga ati ni ngugura broti riu mwaka rorete guthira tu mweri wa 10 mweri wa 10 wathira no 11 December tukona wiki cigano na riu ni mambura so nino ni encourage mwero rindi mwiri atiriri wana korwo hihi ukiuga ringi no ukugura no nyende ku encourage mwiro rindi mwiri atiriri bona Njoroge kahinda niko gaka na ndagetikire gutigwo na thutha na turahete broti very very affordable gutigirira gutire mundu onomwe turatiga na thutha na when I mean affordable turakurehera value iria ingitwarana na muhuko waku value tondu Njoroge no wende gukorwo kigena broti kia Burodi no ni milioni 100 no broti yo position hari eriri no tugeri gukuhe the same value but maybe on a different location okay in a very short time very short time possible niguo tuhe summary ogwo tweka ero wakiri ndaika imwe thank you muno mwirori migunda ndakorwo ngirehe muthenya wa mothe twakorwo tugithi site visit muthenya wa rucio kuria mwana wa Kithioko na brought 50 by 100 turacihia na thogora wa 145,000 na tutikariha ona kiguthie ucio na ni free of charge niguo mwena wa kundu gwitwo Makutano tuna brought 50 by 100 o kilomita 2.5 kuma hau Makutano tauni na turaciendia thogora wa 595,000 kundu gwitwo Juja Farm ona kuo brought ici turaciendia thogora wa 499,000 na tuthiaga site visit kundu gwitwo Makutano na Juja o muthenya mathaa maria ungioneka kundu gwitwo Kithioko tuthiaga muthenya wa Wednesday tugathi muthenya wa Thursday to special site visit na tugathi muthenya wa Saturday
ungenda gutwara site visit yo tuhure namba ya thimu 0704 000 kana tucere handu hetagwo Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Na ni encourage mwere ndimwire tigirira waingira gwitu office waingira gwa Fahari na naona ni Fahari Homes na tutigagira staff aitu othe ne branded Njoroge nigetha muingi ndakahenererio ati ithuĩ ni Fahari na ti Fahari ni take na muno mundu gwitwo Benson Munane ndo awitikira guka tukondera wendia mwega na tugakena muno nginya niguo mwitikagira kuigithia na ithuĩ niguo na tugakena muno ni tutwarite na inyuĩ karugendo mwithaigithia ona ithuĩ ni turakena muno na turamenya mũno wetagwo celebrate birthday yanyu kuma rĩinĩ rĩ tumubuatagĩrĩra ona mũno thengi tukumwendithĩria reke ngũire second thate taguo na gutuĩka no ũriuga wega officially nĩ tukumwendithĩria birthday njega tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩruta wĩra mwega mũno ona gũtigĩrĩra atĩ hihi nĩ brand nyingĩ nĩ ciakwa igĩkinyĩra andũ koguo Ngai wa muoyo aramũrathima na tũgakena mũno tũkaiga Inoro rĩrotũra na tũkwenda atĩrĩrĩ mũthiĩ na mbere kũigithia na ithuĩ nĩgetha tũkamũkinyĩria kũrĩ mwĩroreri na ithuĩ tũgakena mũno ithuĩ tũkaiga atĩrĩrĩ indo twarĩ haha ũguo rĩ tigere twarehe indo njega na andũ nao makao magĩteithĩka na ũngĩnjĩtĩkĩria he handũ ndĩrageria maĩ mahiũ ndĩrero ndikae gũkũgeithia nĩ njeci ya handũ hetagwo California Butchery harĩa maĩ mahiũ California Butchery geithĩka California Butchery maĩ mahiũ na mwanyonera mũthuri gwĩtwo Haruni Ngaru ya hau Archbishop Haruni Ngaru ya hau maĩ mahiũ salimieni sana ketũrekerie hau tuma na mũndũ gwĩtwo Benson Munana kuma Fahari Homes na igua mũndũ thikagĩrĩria Inoro wega biũ nĩ aramenya atĩ mweri wa 10 nĩguo tũrahingia mĩaka 10 ya umemerekia wa Inoro TV nĩtũgũcokereria na mbĩtĩka iharo-inĩ ndĩrathiĩ njĩkĩre kanyatha na njĩkĩre gatica ka mũbira tuthiĩ harĩa ndamenya andũ arĩa tu akenu kiumia gĩkĩ nĩ macambiki ma Arsenal. Macambiki wa Arsenal mũthĩ twĩna ndeto njega kũrĩ inyuĩ no andũ a Manchester United